Asanteni sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthaa gĩa thaa kenda gũkũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ kenda. Rĩu no wage kũmenya na kũu kũngĩ ũrĩa gũikaire, no wage kũmenya nĩ thaa cigana. Gũkũ andũ metoro nĩ hĩndĩ marorete gũkĩra. Ũmũthĩ woka na ngobia ĩrĩa ya kĩrĩa rĩu no nginya ningĩ ũgebanga tondũ ũgĩũka he mũkũrinũ rĩu ndigĩtuĩka atĩ nĩ itarĩ na ngobia ũgĩũka he mũkũrinũ rĩ no nginya nawe ũgĩikare. Na kuma mwena ũrĩa nĩngwenda ũgeithie aya maratwĩrorera nĩgetha magĩkũmenye. Eroreri njĩtagwo PK Kinyanjui. PK Kinyanjui. Ndĩ mũini wa gũthathagia mũno. Wow. PK kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwa. Bobo. Wow. Harĩa hetagwo Bobo. Harehe reri. One hau na marigũ maingĩ. Hamenyekaga reri. Marigũ kwa wiki. Wow. Rĩu PK Kinyanjui. Na nĩ twarĩ nawe haha. Na tũgĩkorwo na mũthenya mũnene mũno na inyuĩ na ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũgeithie andũ aya. Ndakorwo ndengerete mũno, ndakorwo ndauma kũndũ gwĩtagwo ira rĩ reketheria haha ndinainũka. No mũtumia wakwa wĩa? Ya mũtumia wakwa nĩ ũĩ na ndakoragwo na issue na kwaga kũinũka tondũ nĩ aramenyire harĩa ndarara. Tondũ ndĩraumĩte kũrĩa kwa Brico Homes. Ndauma kũu ndĩracoka ndĩragerera kwa mũtumia wĩtagwo Alice. Nĩwe twakorwo twaneana ngari-inĩ athiĩ kũrĩa Kenyatta Doctors Plaza nĩgetha athiĩ agathondekwo. No ndona tondũ nĩ ngwenda nĩ tuma kĩrĩko nawe tondũ nĩ wega tũke tũthererie andũ ũhoro ũyũ wa atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũmwe witũ tũtigĩte. Ndĩrona message nyingĩ mũno andũ makĩnjũria Macharia nĩkĩ arekire na no wega na nĩ tondũ we ũrarĩ ũhoro-inĩ ũcio mũno na mũndũ ũgwĩtwo PK nĩgetha mũtarĩrie andũ wega na andũ aya mamenye harĩa maũndũ makinyĩte na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Tondũ angĩkorwo harĩ ũndũ barothi tũbatiĩ gwĩkaga maita maingĩ na tũtabatiĩ kũnoga nĩ kũnoga gwĩka wega. Tondũ twaga gũkua ngoro nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa yerekereire ya kũgetha ya kinya mwana witũ no tũkagetha. Koguo ngoro-inĩ yakwa nĩ ngwendaga mũno cemanie na inyuĩ ũrĩa ũtoĩ mũthuri wetagwo barothi wa thayũ amenyerete kũiguo. Ũmũthĩ nĩoneka nake wetagwo PK. Asante sana barothi. Amba ũgeithie andũ. Ndĩrona twĩ live kũrĩa gwa barothi wa thayũ TV mwena wa YouTube na nĩ ndĩrona twĩ live gũkũ gwa Karango wa Mũraya Facebook live. Wow. Rĩu rĩ Ngetheka mwiroreri wa mĩena yerĩ kũrĩa YouTube gwa barothi wa thayũ na gwa Karango wa Mũraya kũrĩa mwena wa Facebook. Ũguo mũndũ ekweri aigue sawa aiganeire. Rĩu mũthenya wa mũthĩ twĩ haha na Karango na kĩrĩa gĩatũma taito citũ ndũkone ikĩhanana na ũhoro ũrahutania na gĩkuũ kana gũcakaya nĩ tondũ hingo ciothe rĩrĩa mũndũ ahurũka rĩ anarĩkia gũtũtiga rĩ ĩkoragwo arĩ njĩra ĩmwe ya kũmũkũngũĩra nĩ tondũ ona warĩra rĩ na nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩ na Ngai nĩ agethete rĩ nĩ ũrĩ Karango ũrĩ wathiĩ mũgũnda kũgetha mbembe ũkarĩra ukahanda mbembe ũgĩthiĩ kũgetha ũgathiĩ ũkĩrĩraga ndũbatiĩ tondũ kiugo kiugaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrĩra rĩ nĩ agĩthiĩ kũhanda no agĩthiĩ kũgetha abatiĩ gũthiĩ agĩkũngũyagia. So kũrĩ mũthenya wa aramithi last week aramithi kwarĩ mweri cigana? Kwarĩ mweri tondũ arũme tũtirĩ aigi a date katha tũtigane na date no tũtigane na date tondũ tũcirie ũhoro wa aramithi ya last week nĩ Thursday nĩ kwahanĩkire ũndũ thĩinĩ wa Kiambu Road na ũndũ ũcio wahanĩkire nĩ mũtino na tondũ gũtirĩte ũngĩrwo atĩ warĩho instant atĩ ũige ũrĩa gwathire tondũ tiga andũ arĩa mogaga nĩ eyewitness no nĩkĩria mataragĩria ũkaigua matirwo nĩ marona no mũno no ũrĩa kũratuĩka kũrekĩkire. Mũndũ gwĩtwo John Macharia kana Macha DX kana Macha wa Taxify kana Macha wa Bolt ũrĩa aroĩkaine ũcio nĩ marĩtwa make mothe marĩa aroĩkaine kĩũcambĩki nĩ onire accident Kiambu Road na ona accident ĩgĩtwarwo kũrĩa Kiambu Hospital andũ othe nĩ moĩ ũguo na wona atwarwo kũrĩa Kiambu Hospital rĩ nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka nĩ gwĩkwo scan nĩgetha kũrorwo MRI kũrorwo kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩhĩtanĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ on accident
na niguo twikire niguo kuhurwo mbica guci mbica imwe ciekirwo ku Kiambu na ingi gugituika ni irabatarania gwikirwo kundu kungi special ni undu wa ikiro ciacio na magitumwo kuria German Hospital German Medical Center na mathi magika MRI icio na gwikiumbira riboti iria ciatuikire spine yake ni yahutitio haha uguo na mundu wothe ucemanitie na gabica kangi aratiritwo guo ri nguci aratiritwo ni tondu spine yake ni yagire na blockage haha uguo na gwigituika riu iyo ni nyamu irabatara kwatendwo na ihenya na yatendwo ni andu specific na gwikiheanwo ribaro ciganona umwe ya ribaro iria ciaheanitwo ni Gikuyu na ni twakikarire thi tugika mathabu na tukiona no wega twiciria uria tungika wega makiria na tugikigia na undu ucio wa guthie kuria mwena wa na tugikigia na undu ucio wa gugituika ni tugwetha specialist na specialist agikionekana tukigasuggest thutha wa kuiguithaniria ni egutwarwo kuria thibitari diga ne wega tugweta thibitari megweta tu tukiwa ndo kumatwara kuria Coptic na tukimutwara twamutwara ni kwari na ngucanio yariho gatagati ka mathibitari mamwe no mathibitari mamwe ma macio mabataraga deposit nigetha ma admit patient depending na kiria kiratuma admitwo tondu mamwe ma mathina macio especially ma spine mariaga mbeca nyingi thibitari nyingi itiendaga ikarigita ningi gucoke kugia ngucanio baadaye na koguo riria gwagituikire tuguthie Coptic mabataraga ciringi 60 eta deposit yako bangwe atia kwa admit patient na riria gwagituikire gumbatana 60 ri tugiciethona thonda ihenya muno makiria na riria cionekanire murwaru acokire gutwarwo kindu thaa 5 thaa 6 cia tuko tondu aria mamutwaria ni brother na sisters ciake cia John na mathire nguci mainuka ku thaa 4 cia tuko agithie ni amukirirwo na report iria ciokire the following day cioigaga depending na analysis ire yeko ni ndagitari nigurika twena igongona Sunday kanitha-ini ciokire twi kanitha na nigucie twina PK tutithomire kanitha hujire ndagika 40 twija tukigeria kuwi uria tugwika makiuga turabatara 800,000 nigetha murwaru ucio ambie gutangikirwo ndikana wanyita 800,000 ambie gutangikirwo uguo ni kuga kindu kiria mangika kinene no kumuhenda wa shopping kira no matingihota kumutangikira hindi iyo nigetha mbeca icio ciambecikia cioneke twageria kuwi undu ucio tukiona ni twararituha tondu kana gutiri hindi ungiona accident no kurogite 800,000 handu ona ndagitari ucio ngimurigirire 800,000 ndangiona ona kedari ni hakinyire handu tukiona riu tutire na option tugika mathabu na ihenya tukiuga atiriri reke tucarie alternative ya thibitari tofauti tuone kana no tuhote guteithika niguo twahurire thimu kuria Kijabe Hospital thimu ciganona na thimu icio no ngwire kana nguciaragia maundu tofauti thimu ya mbere yo igire turabatara 300,000 thimu yao yahurwo ri tukigeria kuwi 300,000 kuria ikuonekana ni twari na thina tondu NHIF ya mwisho yari hitwa 2018 na kuguo tukirwo kungikinya ni kurihwo nekirio na mwakari no ihuthike instant no gukemba ningi gukigia na confusion thutha wa gubango guo report ire yokire baadaye tutugite NHIF ngikirugamirira nuthuri na no igite ngitikira kurugamirira nuthuri 150 no tugethe na tugitigana Sunday tu at the following day ina idi muno kuona nuthu iyo na tuhote ku update NHIF nigetha arokio ku kuria thibitari riu ni muthenya wa Monday ni twokira rucini ni ngika mathabu ngira BJ atiriri tutanoima kuria Sunday hwaini ri ndakuhurire kanangu ni wahurire event ya Loski ngikora mwana witu ndari kuria mwimuto ngikora mwana witu ri tuteithanie undu uyu tondu we ni ngoretwo na mwako ndina kirahira no ngirwai na andu aya no twitagia mbeca ngikora tunyitane haha at least hote gwika kaundu kangihota guteithiriria family ino na niguririkana no wanjirire twaranirie the following day rucini tondu muthenya ucio wa Sunday wahuragira ri ndari na igongona ria kairitu gakwa getagwo Esther nigacokagio kanitha muthenya ucio na ndari na igongona ria Lois Kim ni uyi igongona ria Lois Kim ndiatuikire MC ni ndacereirwo no ndacereirwo tondu igongona riri ni re extend hanini na ni ndarokete kuria AIPC gwa Pastor Ben tagwo ikaine
getha kĩengei on ndendaga gakari gakwa kara Ngai aratuhete ka wĩra rĩ karathimo tondũ kĩgongona-inĩ kĩu angĩona mbica icio kĩgongona-inĩ kĩu nĩkĩo ũhoro ũcio warĩirio atĩ tondũ wa pulpit ĩyo wagũra Ngai nĩagũkũhe ngari ya wĩra rĩu koguo Ngai arĩ gwĩka rĩ nĩndonete nĩ wega thiĩ o kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ kĩu that's why ndakwĩrire mũthenya wa Sunday ndingĩoneka right na twakĩrĩkanĩra nĩ tũkwaranĩria the following day kũhũrĩra kĩroko na tũgĩkĩnyitana twanyitana nĩ tuokirio haha tũrĩ thaa ici na tũgĩikara thĩ tũgĩta brother na sister ciake cia Masha DX kana Masha wa Bolt kana Masha wa Taxify tũgĩkĩũrania andũ aitũ twĩke atĩa tũrona nĩ wega twĩke atĩa right ndũrĩ tũbataraga mbeca instant nĩgetha mũrwaru eke atĩa atangĩkĩrwo kũrĩa Coptic na ti atangĩkĩrwo Coptic nĩ kũrĩa twambĩte kũmũtwara tũgĩciĩ nĩ tũkuona anja rĩu tũretha mbeca nĩgetha arorio kũ Kĩnjabi rĩu tũrĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo tũtiendaga gũthiĩ online tũtarĩ na riboti cia ndagĩtarĩ na tũtarĩ na figure ĩrĩa tũkũhota kwĩra andũ tũrabatara na gĩtũmi ndani nĩ nda insistaga ũhoro ũcio mũno nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ ndirĩ ndetĩkĩra gũthiĩ live itamenyete atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ arauga atĩa arenda kĩ kana tiguo na nĩ kũrika angĩkũ insist atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ atwĩre athiĩ Kĩnjabi tondũ kũrĩa Coptic nĩ tũkũremwo rĩ tũkũbatara mbeca cigana kana tiguo na rĩu twagĩ ũguo rĩ tũgĩeterera riboti iria ikuma kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ na tondũ ithuĩ tũndakwaria ũhoro ũrĩa rĩ gwakinywo nĩ rĩu communication gatagatĩ ga Coptic na Kĩnjabi rĩ rĩu tũkĩona nĩ ta hagĩa na confusion nĩ ũkũririkana tũrĩ haha tũigarĩte thĩ twagire anja na ndagĩtarĩ ũmwe wa Coptic akiuga no twenda 200 mũthuri wake atĩa atwarwo ICU tondũ nĩ kuoneka na condition yake nĩ yambia gũtuĩka worse na tũkĩbingana na ũhoro ũcio tondũ rĩu tũkĩona aratwarwo ICU nĩkĩ tondũ rĩu nĩ arũga tondũ mũndũ watwarĩtwo thibitarĩ Friday na ndakoretwo agĩthondekwo rĩrĩa twauga nĩ tũkwenda ribaro rĩ nĩ rĩgwatuĩka nĩ akũheo kĩ nĩ agũtwarwo ICU na twarwo atĩ nĩ atwarwo riboti ĩngĩ yoima kũu kwĩ brother ya Masha twarwo nĩ maheni ndagĩtarĩ ũcio ũrahenania mũrwaru ndatwarĩtwo kĩ mona nĩ twamashanũka niĩ ngĩmera mũtigatware mũrwaru ũcio ICU reke tũmũtware Kenyatta ambia mũkĩrwo kuo arigitagwo nĩgetha twĩke atĩa tũcarie mbeca hĩndĩ ĩyo tũikarĩte rĩu tũthambire Sangas twathiĩ Ridgeways kĩngũririkanie mũndũ ũngĩ twacokire tũgĩcemania nake hau Ridgeways ndathiaga gũcemania na mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Polycarp Hinga na nĩ ũkũririkana twĩ hau rĩ ona haha nĩ mũira ndĩrona akĩandĩka I remember the conversation tondũ ithuĩ kĩrĩa tũtangĩka nĩ gũka live haha tũtamenyete ndagĩtarĩ arenda atĩa na tũtamenyete tũka kũheana ũhoro ũcio haha rĩ kana rũciũ rĩ nĩ tũkorotwo tondũ baruthi maũndũ maya twĩkaga nĩ marĩ mbara nyingĩ mũno nĩ marĩ mbara nene mũno koguo no nginya ũkorwo wĩ extra careful ũtanambĩrĩria ũndũ o wothe na niĩ tondũ ndanekora mbara-inĩ nĩkĩo njugaga kaba ũmenwo no ũndirĩ wethe report comprehensive ũgĩũka mbere ya andũ rĩ ndũngĩconoka so ndagĩka ta ici mũthenya wa Monday twarĩ harĩa Ridgeways twetereire riboti ya ndagĩtarĩ tũharĩrĩirie kamera citũ na thimũ citũ tũingĩre live twĩre andũ mbeca iria kĩ cirabatarania na kuma kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha macaria arigitwo unfortunately mathaa makwa ma wĩra magĩkinya nĩ mawĩra maitũ ma media ndũngĩhota kuga atĩ ũndirĩ na ndagĩka ithano nĩ wĩra wandĩkĩtwo ngiuga sister ciake ciambe Kenyatta kũngĩgĩa na riboti rĩ kana ngũtũ twĩ nake rĩ no tũrane nginya thaa 3 cia ũtukũ ndoimĩra wĩra tũthiĩ live twethe mbeca icio no bata Kenyatta nĩ twacio atĩ nĩ kũrigitaga kĩ unlike aya angĩ arĩa moigire matikũmũrigita mbeca icio itarĩ metha igũrũ no gatũkĩrarify hau moigire matikũrigita hatarĩ mbeca icio metha igũrũ hatarĩ na deposit that's a fact so tũtirĩ na option ngĩgĩthiĩ wĩra-inĩ gũthiĩ wĩra-inĩ gũkinya gwĩka ithaa rĩa mbere rĩ ithaa rĩa kerĩ rĩtanathirĩrĩkĩra rĩ nĩho ndamũkĩire riboti ngĩrwo Macharia nĩ ahurũka ndarũmĩrĩra riboti icio wega Macharia akĩrutwo Coptic onakorwo ndingĩenda gũconfirm ũguo nĩ ta ndirona tarĩho ndirona akĩrutwo Coptic agĩtwarwo Kenyatta tarĩho na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njĩtĩkie ũguo rĩ nĩ tondũ kũrĩa hĩndĩ ĩno tũrerwo twarwo ICU rĩ ngwĩciria he kaũndũ ma sense na matirenda brand o yothe ngiumĩra yĩgema-inĩ atĩ mũrwaru eka atĩa akuĩra kwao ategũthondekwo so tũkiume hau tuge atĩrĩrĩ riboti nĩ ciakĩngoria ndĩ studio in fact show ĩyo nĩ ndiahotire gwĩka wega tũrĩ ya testimony Monday but all the same tũkĩamũkĩra riboti atĩ Macharia DX kana Macharia wa Bolt kana Macharia wa Taxify Facebook oĩkaine John Macharia nĩ arĩkĩtie kũhurũka na rĩu hau ndeto igĩkĩhana ta cia tũtukana rĩu reke nyambe njuge nginya hau njuge atĩrĩrĩ muoyo nĩ wa Ngai rĩu Ngai kiugaga ndũkanoragane
no anyita na mundu uria wiruragira mundu ehalia akimenyaga eno teithio na ndangimuteithia mundu ucio ni muragani no anyita tugikorwo tha ici turetha mbeca cia macaria thibitari gutuikage ati araga agite kuma thibitari tondu wa mbeca andu aya ni aruti muno Baruthi ni ruo runene muno mundu agithie thibitari muthenya wa mbere emergency muthenya wa keri na muthenya wa gatatu ni andu aingi muno marathinikira mathibitari-ini maitu na nĩ wega tuga correct haria tuona mistake ni andu aingi muno marathinikira mathibitari-ini maitu mundu handu ha akuire na kuu bara atwarwo haria atagiriire ni gukuira agakuira ho ni tondu wa mundu kwenda mbeca gukira muoyo wa mundu na to nijui ona guku ni kuri madagitari matwiruragira ndaguthaitha na Ngai tondu kiria mundu handaga no akagetha we no wage kugetha tondu we die in that position no uhoro ucio ni ukahutia your sister ni ukahutia your brother ni ukahutia muciari waku ni ukahutia mundu wi hakuhi muno uigue ruo na nie njugi atiriri Baruthi ningi kuhoera Ngai nawe ni njui no uhoere uguo ndukanagwe moko-ini ma ndagitari utaritha tondu gutiri mundu witha na mundu wina umundu ungirorera mundu akiona ruo mundu ena ruo na atue mundu ucio ndangitindanira nake o akiuga mbeca Karangu ni twaririe maithori ni twageririe guthaithana Coptic ni twageririe kuhuthira nginya acio akijambe ni twageririe kumathaithana ni njui mehana ni marerorera ni twageririe kumathaitha othe no gutire mundu watuthikiririe maturia hatari deposit tutingihutia murwaru wanyu murwaru witu ni itaga maithori mena ruo ni ari na ruo Karangu reke ngwire ungikona mundu rume agiitari ithori mundu rume ucio na mundu rume ucio araigirirwo nyamu iria cia kunyitirira ngingo guo ndangire hugurirwo kana hugurirwo gutire ndagitari utaroraga akona mundu ucio na ruo ati ona thutha wa gukaya tondu brother ya Macha ni ageririe kugeria njira ciothe uria angihotire gukuona uteithio no ndagitari ikirega na hau niho ndonire muoyo wa mundu gutari mbeca ndukoragwo na bata bururi-ini wa Kenya njitikirie njuge uguo Karangu ati mutheni arakuona ruo gitumi tondu ndari mbeca uwe health ni gituge kimwe kia maundu maria metagwo ndika metagwo agenda foka na metagwo ndo itugiria inya so ni ndiraconokire muno Karangu tondu ona ndagitari ucio korwo ni wonire accident family yayo ke etio 800 citingionekire ciakire hacigitwo ati ni cia murimu kana cia accident na twire andu aya gutiri mundu ukoragwo igite mbeca haria ati cinde cigite ni tondu wa muthenya wa kurwara ona ugika saving yaku tu save ni tondu ni ukarwara na tondu ithu ni tukoretwo tugicemania na cases nyingi muno cia mirimu Baruthi reke twithaithie andu aya ndagitari wothe uratwirorera ona management na ndeherie riu uhoro wa ndagitari tondu ndiracokire kwirwo ni mundu mwe ndagitari arahurira njira atiriri Karangu mutigatuhure muno tondu ithu ni mawatho tukoragwo tuigiirwo ni management tukerwo atiriri we mundu ucio ungimuthondeka ukorwo nduri na mbeca we niwe ukurugamirira koguo ndagitari rimwe ri no to understand no management cia mathibitari ni cimenye tondu riu ithu tukoretwo tugika maundu maya ma guteithia andu ni cimenye kwaria ma regeriai mawatho macio ni ndamuthaitha na Ngai regeriai mawatho tondu watho ucio umuthi wi moko-ini maku tondu we wi ndagitari hindi ria ugatuika murai ata ithui wikore thibitari-ini na gutuike ati mwana waku kana we mwene ndunathondekwo ni rio kamenya ni kuri ruo so iyo niyo appeal yakwa ni kuri mundu wothe uranjirorera ndimwire uu Ngai ndakareka ukome mbirira-ini utacayite uria wanacaithia ki aria angi na kio Ngai kiuga akiria mundu ahandaga nikio kagetha handu ha wirorere mundu akue kabo muthondeke une watho tondu korwo ici twi haha live tukiariria andu heana mbeca tondu macaria witu ni agite kuma thibitari it could be another case na muoyo ni wa bata ciana cia Ngai njokere undu ungi Karangu tondu ndironire still ona Kenyans twina thina hindi ria mundu ahuruka niguo agiaga bata gukira mundu yo muoyo na njitikirio njuge uguo tondu PK ni muira ngurubu iria twahingurire ya gwetha mbeca cia Macha irari na andu less than 50 Macha atanakua no Macha ahuruka yaihuririo tuko ucio
muthenya ũngĩ rũcinĩ tũkĩhingũra ngurubu ĩngĩ nĩguo na icio na ngurubu cigana tũrete hakuhĩ kũhingũra ya gatatũ rĩrĩa mũndũ akua rekei a Kenya tũtuĩke andũ a gũcayanĩra na andũ atha tũtige kũvariũaga mũtũrĩre wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa eithandũkũ-inĩ akorwo wĩna ihũa-rĩ nengera rĩu ndĩ muoyo niĩ njugaga angĩkorwo nĩ ũkaruta ngiri mathiko-inĩ makwa akoguo nĩguo bangaga we nengera matano rĩu ndĩ muoyo tondũ ũcio nĩ kũrĩa ngũrĩa ndũre ũndũ ũcio nĩ ũndurĩte mũno tondũ mama matwahangire na PK na brothers na sisters cia Macharia Kiambu Hospital tũgĩcaria ngiri 60 gũgĩkarango ngiri 60 online nĩ mbia cigana nĩ mbeca nini mũno nĩ mbeca ũngĩheo nginya nĩ andũ erĩ kana mũndũ ũmwe no twathiũrũrũkire Kiambu Hospital tũgĩcaria ngiri 60 twambe tũneane deposit kũrĩa nĩgetha akarigitwo nĩ tũtige hinga andũ aitũ reke tũcayanagĩre na tũkavario muoyo wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo nĩ gĩconoko kĩnene mũno karango hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya mathiko kana mũndũ nĩ akua mũndũ akĩheana mbeca na nyingĩ atia na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ thibitarĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũbataire mũno rĩrĩa ena maitho na nĩ arona tũtiagire tũtiatwĩkire serious rĩu rĩ nĩtwambe tũrikĩrie rĩu cukari twambe tũhorere rĩu tũranie atĩrĩrĩ Macaa nĩ ahurũkĩte Macaa arĩ na family Macaa nĩ arĩ na family na ena ciana ithatũ ũrĩa mũkũrũ form 4 na tũtũ tũngĩ tũkĩrĩ primary koguo nĩ atiga a very young family ũrĩa mũkũrũ form 4 ũrĩa mũkũrũ form 4 yes na aya angĩ me primary school koguo nĩ atiga family nini mũno na ĩngĩbatara ũteithio witũ makĩria yes rĩu rĩ barũthi rĩ Macharia nĩ akuĩte nĩkwenda tũmenyithie harĩa mĩbango ĩkinyĩte nĩgetha tũmenye mĩbango ya kũhurũkia Macaa ũrĩa ĩhana no nĩ tũkwendaga kwaria ciugo icio tuge wega na tũcokere hĩndĩ ĩngĩ angĩkorwo Ngai nĩ akũhete handũ o hothe ũngĩteithĩrĩria ndũkanerorere mũndũ ena thĩna nĩ hayo tu so gwenda twambe tũingĩre he PK tondũ PK nĩ ũmwe wa arĩa ndĩ kũrĩa studio nĩwe ndĩhokeire na gũkũ nja nĩ ũndũ wa komiti na kĩ na nĩwe twambanirie nake na Macaa kuma rĩrĩa onire accident nginyagia ũmũthĩ ũyũ na gwenda tũ nĩ ũkoretwo na komiti atwĩre wa mbere mũthenya wa mathiko nĩrĩ kerĩ atwĩre mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩgetha tũhote kũmenya harĩa makinyĩte thengio mũthenya wa mathiko tũbangĩte ũkorwo arĩ Tuesday no yũkĩte ndaiguĩte nĩ Saturday nĩ ũndũ wa family gũcokanĩrĩra rĩ harĩ maũndũ mataraiguithanĩirie wega koguo macemania ũmũthĩ kĩroko nĩ monire nĩ wega atĩ mũthenya wa mathiko ũkorwo arĩ Tuesday no yũkĩte koguo mũthenya wa mathiko tũtanyĩte ũkorwo arĩ Tuesday hatarĩ gũtĩ kwa Macharia nĩkũ kwa Macharia aimĩte handũ hetagwo Gatamayũ na Naivasha nĩ njĩra tũrathiĩ na mũrũngarũ junction ya mbere hau nĩho hetagwo Gatamayũ mũthenya wa Tuesday nĩho tũgathiĩ kũhurũkia Macharia yes barũthi yes nĩ tũkageria mũno ona mũthenya wa Tuesday gũkĩhe Macharia gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire nĩ tũkageria mũno o mũthenya ũcio wa Tuesday korwo Ngai atũteithia ona arata aitũ tũkamarehera mathiko macio live tondũ nake nĩ mũndũ ũroĩkaine mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo no nginya ona ithuĩ to make sure nĩ twamũtĩĩa mũthenya ũcio nĩ ngari yako ũrĩa cabi haya rĩu rĩ niĩ nĩ ngwenda gũtarĩria andũ aya tondũ poleni sana niĩ ndikoretwo kuo thikũ mũthenya wa ira na iyo nĩgetha ũtarĩria andũ aya atĩrĩrĩ mĩbango na kĩrĩa kĩrabatarania gũkũ gũtiagĩte mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ nĩ akwenda gũ support family ĩyo yao ya Macharia kana tiguo na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo okay kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mĩbango yothe tũrabanga of course mathiko nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa mabataranagia marĩa tũheaga kipaumbele indo ta ithandũkũ irio iria cikarĩo na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ family no tũtanakinya hau ha mũbango wa mathiko tareke twambe tũrore Macaa nĩ ararĩ na family ĩno nĩ tũigua twana nĩ tũnini mũno ena ciana ithatũ umwe high school form 4 na hena tũngĩ ndirarikana twĩ class K na K nĩnjũ nĩ tũgũkorwo tũgĩconfirmĩrwo family ĩno yamba yatigwo rĩ acio nĩ wakuire gũtũkĩra na nĩ wega tuge ũguo andũ arĩa makuĩrĩirwo na maramenya atĩ nĩ gũthiĩtwo hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũndũ ũmwe mũronaga thĩinĩ wa family wanyu nĩ ehera arokaga thaa cigana ũna ciana nĩ iretagĩrĩra matunda na kĩrĩa kĩngĩ acio rĩu nĩ wakuire mũno gũkĩra ithuĩ twĩna gũkũ nja tũngiuga atĩ Macaa nĩ akuĩte na koguo family ĩyo rĩ
mwiritu ni arabatara kurikia form 4 ciana ici ngitwa citiga nao tutire sure kana mutumia wake ni arari wira no nakorwo ndarari wira ri tungihota gucokaniria kindu tungihota gutigira family ya Macharia na tuhote hi kuona kanyamu kanini karia tukuhota kurugamirira nako maundu maya mangi ma mathiko tondu twigukire na committee na maundu maria mangi maragithie na mbere gucino tukorwo twikite kindu gia bata muno makiria ti gucakaya na guita maithori na gucakaya ni turendete Macharia ta family yake yatigwo atia tondu acio ni wakwire na njira nene ni kuroraga na hari mundu ukoretwo akiaria na nemwe ninde mu support agire mwe mundu wetagwo Shirwazima na akaria kaugaga atiriri uria message cia rest in peace cifurowaga korwo uguo niguo uteithio naguo furowaga andu batingikahingĩrĩrĩka nĩ mathĩna ma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ witũ ahuruka kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ witũ ena thĩna gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe mendete gwĩka wega barothi kũrĩ andũ mendete gwĩka wega na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ tũtikwenda kũ-base na acio matekaga wega nĩ twende kũ-base na mũndũ ũyũ wendete gwĩka wega tondũ mũndũ wendete gwĩka wega ndaroraga nĩrĩ areka wega na ndaroraga ekĩte wega maita maigana exactly ndataraga maita marĩa ekĩte wega koguo njuge atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara tũrũgame na family yao ya Macharia nĩ tũrabatara tũrũgame na ciana ciake nĩ tũrabatara tũrũgame na mũtumia wake nĩ tũkũba kweheria blame game tondu thibitari uguo yekire ni yekire na Ngai amarathime no twari uguo nigetha rucio rungi matikaneke atia matikaneke uguo matikanatiganirie mundu it is sad it is painful tondu wa mundu gukua mumwiroreire no ni no njugi atiriri ona hatha ici barothi no nyende tuhe mitaratara iria tungihuthira mundu wi haha ukuigua ati no wende kurugama na mutumia ucio na ciana icio cia Macharia tumenye uria mangirugama nao na ni njui horo ucio nukorwo wi mwega twina namba iria iratumagirwo mbeca cia WhatsApp group ndiu kana tututwikire andu mengiheana ndiu kana PK na beo ni transfer ite hi mbeca iria tumetwo kuheterokera WhatsApp group ugacikia maybe kundu time sure kanako transfer koguo na beo turahuthira na gwenda wikare haha njehereria andu me haha ngari umataririe njoke ndagika imo please namba ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra nĩ 0725 258 854 namba ĩyo nĩ yaũ nĩ ya Paul Kinyanjui Kimani nĩ yaku yes right koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ PK family rĩ nĩ iramenya atĩrĩrĩ igana ritũ rĩngĩnengerwo PK rĩtingĩũra rĩu werora kamera ĩno tondũ hau noho twendaga we ũngĩhokerwo rĩ no ũkinyie ingĩkinyia muno tondu ni ndirehokeirwo kuma rĩrĩa ararĩ thibitarĩ ona rĩngĩ gũtarĩ mbeca tũgetherera tũgakombaga nĩgetha twambe tũrĩhe twetagĩrĩre iria ingĩ gũka koguo no ndĩhokeke nginya mũico tondu Macharia ararĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na kindu kiria ingika kiega muno ni kugeragia guteithĩrĩria family yake tondu Macharia umuthi ndariho very true yes koguo mundu ungigotumira ciringi yake utungura atumirwo kuria group-ini we Macharia ni ugukinyia gukinyia we turagi uguo tondu rimwe ri rimwe ni gucokaga gukagia bara gatagati-ini ka andu aitu makiuria niki gitumire mwike uguo makiuria niki gitumire mwike uguo no tuge atiriri angikorwo ngoro-ini cia andu aya no tutingihotire kugira mutumia wa Macharia sure tutingihotire kugira mutumia Macharia tumurehe guku Nairobi angikorwo ngoro-ini yaku no iguithike ati ni ukwenda gu support family iyo na ndirona andu marauga PK ni mundu mwihokeku Ngai amurathime muno na nikio njugaga atiri tariu we warugamire na Macharia muoyo na riu akuite ona ndugatige ndugatige heana namba yaku hindi ingi he mundu ungiigua ati ni akwenda kuruta ciringi igana riake rimwe magana maku meri na andu aya kiria giothe mekurutani ni nyendaga kumera tugucokoro haha tumere giki nikio murekiri ate muronire tugakorwo live muthenya wa Tuesday tugakorwo live ni tukamamenyithia giki giothe nikio muhotete kuona giki niguo mucango wanyu wa arata aitu othe a Facebook na kuria kwa Barothi YouTube giki nikio muronire giki nikio tukwenda kunengera family ino on behalf ya arata aya koguo no nyende cokere namba yaku hindi ingi ni tondu wa mundu ukuigua atiriri ni ngwenda kuruta magana makwa meri ni ngwenda kuruta ngiri yakwa ni ngwenda kuruta mucimari wakwa na Ngai ni akumarathima namba yakwa ringi ni 0725 258 854
nĩ nyona mũndũ ũkũnyandĩkĩra nĩgetha ndĩme pin ya Paul nĩ ndona yandĩko hau nĩ yandĩko reke tũrore ya 0725 258 yes iyo right iyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩigua atĩ ngoro-inĩ yaku nĩ ũkwenda gũ support family ya Macha. Rĩu nĩ mũndũ watiga twana tũnini, nĩ mũndũ watiga mũtumia very young. Nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũnyite itemi ta online families. Gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ, gũkũ kwa Karango wa Mũraya, na nĩkĩo ndaugire ndikaima na platform ĩno. Tondũ ũmũthĩ angĩkorwo ciringi 1000 nĩ ikuoneka kũgerera haha, niĩ thũmbĩ yakwa nĩ ikũgema makĩria. Kana tiguo? Na ndĩrona andũ nĩ mambĩrĩria gũtũma, andũ nĩ ega na Ngai aromũrathima mũno. Cokera namba ĩyo hĩndĩ ĩngĩ. Mũndũ ũngĩigua atĩ twĩna ndagĩka nini mũno nĩgetha Barũthi athiĩ wĩra, mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ akwenda kũnyitĩrĩra family ya Macharia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tũma kĩndũ gĩaku kũrĩ tũrĩ o haha, na nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twakwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo watũma. Kana tiguo? Rehe thimũ ĩno yaku nyone kana he mũndũ ũtũmĩte kahinda Barũthi acokete. Reke Barũthi ahingũrĩre mũndũ wĩ haha. Tũkwambĩrĩria hau. Right. He mũndũ watũma retwo Agnes wa Rũgũrũ. Kuma Agnes wa Rũgũrũ. Agnes wa Rũgũrũ. Nĩwe mũndũ wa mbere. Nĩwe watũma ciringi 500. Ndũkiuge arathimwo. Agnes rathimwo mũno na Ngai akongerere nyingĩ makĩria. Tuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkuoneka haha Barũthi, tũtige nĩ twera andũ aya atĩ kĩu nĩkĩo kĩronekire, wanyita, na kĩu nĩkĩo gĩkũnengerwo family, wanyita, na tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tuga atĩrĩrĩ, nĩ twehoka Macharia, na mũndũ wa Ngai nĩ mwĩhokeku, mũndũ wehokekire nginya mũndũ mũrwaru, ona thaa ici atarĩ ho nĩ mwĩhokeku. Akinyie kĩu 200, 500, ciringi 1000 yaku, na ithuĩ ũtwĩtĩkie. Ta rĩu niĩ njugaga Barũthi, Ngai nĩ atũrathimĩte, ndingĩtuĩka atĩ ndoka haha nĩgetha niĩ ni take advantage ya mũndũ ũtarĩ ho. It is sand. Koguo kĩrĩa we ũngĩtũma, tũma no tũmĩre Macharia, mwĩhoke. Aretwo Macharia? Kinyanjui TK. Paul Kinyanjui. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngwĩte Paul Kinyanjui. Kĩrĩa wĩna kĩo tũma. Namba nĩ pinĩte. Ithe ti weria. Ta mĩcokere hĩndĩ ĩngĩ. 0725 258 854. Yes. Ndĩra thimũ ĩno yakwa nayo ndĩhote gwĩkĩrĩra YouTube. Mapinĩre namba ĩyo. Na ndĩrona andũ nĩ maratũma, Margaret Mũtero nĩ atũma, ũũ wĩtagwo mũcumarĩ, na mũcumarĩ mũndũ rĩ, mũndũ atũmaga kĩrĩa nakĩo, kana tiguo. No tũngĩmenya haha atĩ ithuĩ ta family ya online, tauga namba nĩ ĩno 0725 258 854 ĩkũruta rĩtwa Paul Kinyanjui Kimani. Exactly. Na andũ nĩ maratũma, ta rĩu na thaa ici andũ othe maratwĩrorera mũndũ wetwo Barũthi. Mũndũ angiuga niĩ nĩngũtũma 500 ĩyo family nĩ yarũgama, na tũkũmũmenyithia tũrĩ o haha, ona wakinya mĩtambo-inĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrĩkorwo kĩonekete kũrĩa gwa Kĩgoco FM, nĩ ũmere atĩ mafans maitũ nĩ marũgama na mũndũ ũgwĩtwo na family ya Macharia na ciringi ici. Hena mũndũ Karangu ũtakahota gũka mathiko. Very true. Na niĩ nĩ njugaga mũndũ ũcio rĩ, onokorwo ndanoka mathiko tondũ mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa mũico rĩ, mũndũ ũcio atũmĩte mũcumarĩ wake ona age gũka tuone tũka live stream rĩ, no ũrĩa wĩ mũrĩmo rĩ, ngwĩciria kũhehega. Na mũndũ ũrekĩra na ngwĩciria andũ maratwĩkĩrĩra no wega. Na mũndũ ũrekĩra amedelete ndarĩ na thĩna ndona. Please nĩ atharie. He namba ĩyo rĩngĩ ndĩmĩkĩre haha. Namba ya thimũ, na ndona andũ nĩ maratũma biũ. Naomi Gĩthetha, Ngai akũrathime mũno. John wa Ngũi ona nĩ watũma, Ngai aromũrathima mũno. Kĩrĩa tũkuona haha tũgũtiga nĩ twamwĩra namba ya cokera namba yaku PK 0725 258 854 0725 258 854. Okay, hiyo ndio namba ya PK na ĩkũruta Paul Kinyanjui. Paul Kinyanjui. Hiyo na ndĩrenda gũpinĩra andũ ame gũkũ YouTube. Twĩ live kũrĩa gwa Karango wa Mũraya Facebook, na twĩ live kwa Barũthi wa Thayũ YouTube live. So Paul Kinyanjui nĩgetha acipinwo kũrĩa guothe andũ arĩa marerorera rĩ, nginya arĩa me nja wa bũrũri rĩ, na tũnĩ tũgathiĩ live nginya Tuesday. Wea gũkora video ĩno ĩ live kana twarĩkia live, no ũkorwo hindu nahota gũtũma Tuesday tũgathiĩ live, na koguo tũtikũgirĩtio nayo gũtũma mũcumarĩ waku. Na ciothe no tũkũmekĩra, nĩ tũkũmera atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩoneka. Naguo
taru mundu gwitwo ani wa gaitho ni atuma 2000 na riri ndio ono gwo undu uria mwega tungita turugame na family ino tugukorwo twi sawa kana tiguo aratuma nayo mundu gwitwo Salome Jenga ni atuma 1000 mundu ungi witagwo Ruth Karanja ni atuma 1000 taru nako twatuma ithu tumenye ati muthenya wa rucio kana muthenya ucio ungi ni wathie na wana wera family giki nikio arata aitu ari othe maracakayaga online ondu mani tucakaite neguo etuguo ni tuihuritie post icio ku comment nyingi muno igathie nginya ngiri ona ithu no twende atiriri family ndekaugi atiriri mundu witu tu arari of celeb oko postwo ni andu na twatiga family iyo itari nginya kindu gia kuria neguo kana tiguo right he mundu igati dio nimefika PK yako na nini ndu ngwiciria mukora gatagati eciria hihi twi ha ni ndu wa Masha DX kana Masha wa Bolt kana Masha wa Taxify kana John Masharia uria maramui nigure kuri mamwe John Githaiga kuria kwa mucii twi haha ni ndu wa ndagika nini muno makiria cia mundu wothe uracakaire gikuo kia Masharia tuhote gutuma mucumari witu tuiga family yake no nginya tumatige na kanyamo tondu none na ciana ithatu muri tucio rarikia form 4 ri maybe anoko kwi mundu ha karangu ungenda mwire tucio gathie nginya college kana university ndukae kuhingiririo ungikorwo no uhote guthomithio na ciana icio ri it is good twire twi haha tondu nginya turathimite na njira tofauti andu aya ni andu magegania taru wini murenga ni atuma 3000 mundu gwitwa Irene wa Ngeci ni atuma 250 Susan Mbogwa 500 Alice Kagai 500 mundu witagwo Naomi Kahuro 200 Winnie Murenga ni ucio 3000 Sheira Maina 250 Titus Mwangi 100 Ruth Karanja 1000 Salome Jenga 1000 Ann Kariuki 200 mundu ungi witagwo Ann Gaitho 2000 Faith Mugai 100 Tabitha Maina 100 mundu ungi witagwo Naomi Githetha ni guthomete yake na so far so good twina 15,000 wow that's so good 15,816 ucio niguo wendo na no twirane atiriri taru nani ngutura njugaga ithu tuhuthagio tunginyitana ona madagitari mathibitari macio matingigatumena neguo undu turi andu milioni imwe tungikarutaga mundu igana rimwe tugathondekithia murwaru witu gubataraga mamilioni turi andu milioni imwe tungirutaga mundu ciringi mundu ukumenagwo ni kwaga milioni imwe thibitari tukamurihira neguo koguo my friend agikorwo Ngai ni akuhete position eni ya ati we ndwagite ati no urute ciringi ciaku 500 na wage thina no urute 50 yaku na wage thina ndukanage guteithia kiria gikuoneka haha tugutigane twa mutangathira tumenye ni twanengera mundu wetagwo PK na tumwire giu nikio arata itu a online ona gwiciria njira iria njega ri ni ciacokaniririo muthenya ucio wa mathiko mundu wito Karangu na Baruthi tukanengereria family nigetha kumanagia na hau na tumere ni cigana tutari na bara tondu nacio mbeca ni ire bara my friend like for me korone na baya kwa murauga haha ndingitikira tondu ni njui ni kuri ki ni kuri bara no tondu ngoro-ini citu ni turaiguithika ati tunginengera mundu uyu wa Ngai ni guku gutire bara na ni cigukinya tutire na thina kana siguo right yes okay na ndo marathi na bena gutuma Margaret wa Shekene atuma 500 Felistas wa Gari ni atuma 500 Lilian Ndu ni atuma 200 Winfred Muthoni ni atuma 200 Lea wa Gari twauga umuthi tukumika memorio yo ondu tutiri handu tugwita mucemanio munene no kiria gikuoneka haha tugutigane mwamenya na tukirikia live broadcast ici tumwire giki nikio tuona kuria kwa Baruthi wa Thayu na guku gwa Karangu wa Muraya kiria tukuona we tumatu mucumari waku coke tuthie tugeterere kuria mwathani aturathimagira kana tiguo mundu gwitwo Magdalene Muriithi ni atuma 500 Peter Njoroge ni atuma 50 bob Ngai aro murathima na sofa kuru family we rabatara 20,000 ci haha ici wow 20,000 nicio icio reka inde muonie view nicio icio 20,000 ngiri 20 githii cionekete sofa ucio niguo wendo wa arata aitu na ti ati ni mbeca nyingi marutaga yes unaona ti ati ni mundu mwe woka ruta ngiri 20 ni mundu waruta 200 ni mundu waruta 500 ni mundu waruta ciringi 10 na cigacokanĩrĩra cigatuĩka mbeca nyingĩ Ngai akũrathimĩte rĩu mũndũ gwĩtwo Zara Masi aruta 2,200 tondũ icio nĩcio Ngai amũhete nake Jacinta Karuga atuma 200 tondũ mũndũ heana kĩrĩa nakĩo ndukanage kũheana
atonera igwa tari nini we heana na tuona no ko tukuona 100,000 ithu tukuma ha tumwirite atiriri arata online ni tuona 100,000 na twacitigira macaria na muthenya wa mathiko tugakora twi live ni tugatigirira ni mwamenya ati mbeca icio ni twacinengera andu aria meko turio live So tushokere namba yaku PK. Namba yaku toiga ni 0725 0725 258 258 854 0725 258 854 na beo wona watu mushumari waku ukuruta Paul Kinyanjui na ni wiyo na ni wiyo wi ha na nituthiete wega twerekeire tha 10 itigetie 20 turauga kurungai ateithia andu aya Humphrey wa ithaka ni atoma 100 mundu gwitwo Paris Gitau ni atoma 150 mundu gwitwo Daniel Sherure ni atoma 100 mundu gwitwo Paul Gichure ni atoma 200 James Gicoke ni atoma 200 ukiria mundu ena kio fata ni tuhurukie murata ucio witu tutikamenwo ni thibitari na ithuĩ twĩmene tutikahuthio na ithuĩ twĩhuthie Rekai tumonia atiriri nitungĩronire mbeca by the way na ngumakia kana ngo he ndagĩtarĩ ũmwe itekũgwetania ũrĩkũ wanjĩrire ngĩmwĩra mbeca icio tũracietha online akĩnjĩra brother tũtingĩhoka mbeca cia online ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka mũno ndatara maũndũ marĩa ndaneka na online moĩ gũtikoragwo matiũĩ ndikwenda tũmenwo na tũhũthio na ithuĩ twĩhũthie na nĩkĩo twĩ haha tũmonie atĩ no tũcione na nĩ tũgũthika macaria na tũtigĩre family yake ũteithio tondu ni tuwi Ngai ena hinya nĩ tũtingĩmenwo na ithuĩ coke twĩmene 0725 258 854 Kĩtiguo right na ndĩrona andũ nĩmaratũma biũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Ihatũ nĩ atũma 500 mũndũ ũgwĩtwo Humphrey wa ithaka nĩ ndakorwo ndathoma ciaku repeat M-Pesa number 0725 258 854 200 kuma kwa mire Ndirangu mundu gwitwo Susan Mwangi 300 Ngai akurathime muno mundu gwitwo Maritha nende guthomete yaku tuma okiria wina kio 200 kuma kwa mundu gwitwo watuma na KCB God bless you Rusi Madhu watuma 330 God bless you 25,000 wow no turathie etiguo no turathie tuthiete wega Purity nyaguthie gathogo Ngai akurathime muno na no wega Karangu he mundu ungikorwo haha ndari kanyamu no no hote gushare video ici nigetha ihote gukinyira mundu wina kanyamu ithio guo ti wega na makagushare tu ukiriki share wakorwo ona yo changeire na njira nene ndo he mundu wi hau utakinyirwo ne video no na ngimukinyira no arute exactly tutikamenwo na mathibitari maya tutikamenwo ne thirikari tutikamenwo ne aria mari unene-ini na tucoke twimene ithuĩ na ithuĩ nĩ atĩa tũngĩka tũngĩgĩa na ũrũmwe no tũhote gwĩka maũndũ manene mũno maũndũ manene right yes koguo Ngai amũrathime na mwĩkega inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma nĩ tũrona Daniel Cherure ona nĩ agũtũma hĩndĩ ĩngĩ na nĩ agũtũmĩte 150 Elizabeth Waita nĩ atũma ciringi ciake 150 thank you nä ndärona gå kå rä andå moka tondå the more kåracio the more andå agendi makoragwo magĩũka na nä ngwenda gå tarĩrie briefly nä kä gä kä tå reka nä kä gä kä tå reka nä getha må ndå ona å rä a wä kå rä a woka tha ici wä gå kå woka tha ici amenye nä kä tå reka no å gä taragä ria njuge namba ya gå teithia bamĩrĩ ya Macha na haha nĩ bamĩrĩ ya Macha ĩrateithia nĩ 0725 258 854 okay Gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ haha online gĩtũmĩte online memorial twĩ haha tondũ ũmwe wa cambĩki a radio ndikuga wa radio uga wa radio tondũ arĩ cambĩki wa radio ciothe ndanamuigua classic ndanamuigua hot 96 ndanamuigua Inoro ndanamuigua Kameme na kũrĩa kũngĩ guothe ũmwe wa macambĩki nĩ onire accident kũrĩ mũthenya wa Thursday kiumia kĩhĩtũku nona accident nĩ twamũtwarire kũrĩa Kiambu Hospital na agĩkwo MRI na andũ icio ciothe thutha wa gũtwarwo kũrĩa Germany Hospital na kwa MRI na gũgĩtuĩka nĩ aronekana nĩ ena injury spine haha ũguo kwĩna ngingo na tũkĩmũthamĩria kũrĩa mwena wa Coptic kũrĩa twathire tũkĩrwo nĩgetha thondeko tũrabatarania kĩ ciringi 800 na tũgĩkĩgeria gwetha option tuonire 800 nyingĩ tũkĩhũra thimũ kũrĩa Kĩnjabi na tũgĩtuĩka nakuo rĩa mũico biũ tũrirwo marenda 800 maithe tũtikũgĩte hau rĩa mũico biũ thutha wa kũgiĩka thimũ ĩrĩa twahũrirwo ya mũico tũrĩ o haha tũrirwo marenda 800 no mbere
tũgeritwo 300 tũkerwo anga twĩna 150 no tũteithĩke gĩkinya handũ tũkĩona tarĩ ũmburoka ningĩ wĩho muoyo-inĩ wa mũndũ finally tũrigwo 400 tũkiuga ti ũhoro na tondũ icio 400 itiarĩ ho tayari rĩ na tũkĩrwo mũrwaru witũ ehatĩka-inĩ tondũ accident ti kĩndũ ũngĩ-predict rĩ tũkiuga betwarwo Kenyatta tũkĩrwo kũrĩa kwa emergency nĩ ekuoya kwa casualty na rigitagwo tũgĩkaga atĩa tũgĩcaragia mbeca tũikarĩte haha twetereire tũthiĩ live twĩrwo nĩ mbia cia tũthiĩ live tũkiuga thamĩrio kũrĩa Kenyatta hospital gũthamĩrio Kenyatta tũgĩeterera assessment yake kuma kũrĩ ndagĩtarĩ nĩgetha tũkĩingĩra live tũthiĩ na document ciothe na tũthiĩ na report ya ndagĩtarĩ na figure ĩrĩa tũrabatara nĩgetha twĩtiara atari tũtige contradict tondũ wa intelligence ya gũkũ tũtigathiĩ live tũtarĩ na figure ĩrĩa ndagĩtarĩ aheanĩte tũtikambie kwĩrwo ĩhĩanga gũthire ciaikũrũkire na o twetereire report mathaa ma gũthiĩ kũrĩa wĩra-inĩ magĩkinya na makinya ngĩkĩra kana ngũtombe tũkĩhũmũke hanini tweterere ndagĩtarĩ arekereria report ithuĩ ona arekereria thaa 3 ngiumĩra wĩra rĩ nĩtũgũthiĩ live no thutha wa gwĩterera report ĩrĩa tũkorire wona ndakinya wĩra-inĩ yarĩ ya kũguoyohia na report ya kũinamia ngoro citũ tondũ nĩtũrirwo Macharia nĩ arĩkia kũhurũka aretagwo Macha DX kana Macha wa Bolt kana Macha wa Taxify kana John Macharia na hihi John Gethaiga kũrĩa arĩa mamũĩ kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ na tweka mathabu tũrona John Macharia ndarandicavĩte tũtikuga ihinda rĩake rĩtirarĩ ikinyu rĩa gĩkuũ no korwo nĩ atangĩkĩirwo tũreciria nĩ angĩakorirwo hihi muoyo angĩatangĩkĩirwo na ihenya no mathibitarĩ maitũ magĩtuonithia tũtarĩ na mbia cash ndangĩahotire kũrigitwo nĩ akĩhurũkire nĩ aragĩtigire mũtumia na ciana 3 ũmwe high school na tũngĩ nĩ tũnini tũgakiuga atĩrĩ nĩ arĩkia kũhurũka nĩ twarĩ tũthiĩ live Karangu ndĩrera Karangu atĩrĩrĩ tondũ nĩ twarĩ tũthiĩ live ona ko nĩ ahurũki nĩ arahurũkire rĩ family yake rĩ tũtige kũmĩtiga theri tũke online twethe mbeca nini tũmatigĩre tũmasupport nĩgetha ona tũnĩo makwĩrĩirwo mũno na gũtũkĩra tweherie thiri ũrĩa twarĩ naguo wa twendete gũthiĩ live na nĩma nĩ twebangĩte kĩrĩa kĩagire tukĩmwetu na no ngunjuga no mũbango wa Ngai tũtingĩendire gũka haha tũrũgame tũtoe atĩrĩrĩ nĩkĩ turenda kana tiguo right so nĩkĩ tũkĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ tũhote kwetha kanyamũ tũngĩtigĩra mũtumia wake na ciana ciake na nĩtũra specify wega atĩ mbia icio nĩ cia mũciĩ wake mũtumia wake na ciana icio ciatigwo 3 mwana ũcio wĩ high school nĩ egũbatara kũrĩkia na maũndũ marĩa mangĩ mothe megũbatarania thĩinĩ wa mũciĩ ũcio no nĩ twoiga tũtirahingĩrĩria mũndũ ũngiuga no enda mũirĩtu ũcio aingĩre university tondũ mũirĩtu ũcio form 4 nĩ tũramenya akinyirwo nĩ report ndaraheo report until now nĩ tũramenya akinyirwo nĩ report ahota kũrigwo kana no egũthoma rĩngĩ tũrenda mahũthĩre njĩra very sensitive tondũ nĩwe marorete gwĩka kĩgeranio tũtingĩenda erwo gĩkuũ gĩa baba wa gwĩka kĩgeranio ũguo nĩ tũkũgeria njĩra ciothe hangĩyumĩria mũndũ ũngĩ one kũmũthomithia college kana university no tũkene makĩria ciana ici ingĩ cituĩke kũrĩ andũ hihi mangĩyumĩria mathomithie kana ũgĩtũhe mũcumarĩ waku nĩkĩo twĩ haha online na tũiga namba ĩrĩa tũrahũthĩra ya online nĩyo namba ĩrĩa committee ĩratũmĩra mbia committee ciothe nginya cia kana WhatsApp groups na committee ĩrĩa ĩrĩho mbeca icio iratũmĩrwo thimũ ĩmwe na nĩyo tũkũhũthĩra ya mũndũ gwĩtwo PK Kenya PK nĩ mũini gũtirĩ mũndũ ta mũĩ na namba ĩyo nĩ PK imecokere 0725 258 854 ĩkũruta Paul Kenyanjui ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Karangu mwena wa Facebook Karangu wa Mũraya nĩ tũpepinĩte hau nĩ ũkũmĩona ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Barothi wa Thayo YouTube Barothi wa Thayo TV nĩ ũkuona twĩ live na nĩ tũpinĩte namba ya PK hau ũguo nayo nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona hau ikia mũcumarĩ waku tũtigĩre family ĩno kanyamũ we nĩ ũĩ mũtumia na ciana rĩrĩa mũthuri akua gũkoragwo na kĩeha kĩa mĩthemba yothe Karangu nĩ ũĩ mũthuri ũcio nĩ arokaga na sapa mũthuri ũcio nĩ arokaga na kamũrigũ akuire ciana nĩ arokaga na kĩna ciana icio nĩ iratwaragwo outing ciana icio na mũtumia tũrona tarĩ o akuĩra makĩria gũkĩra nginya ithuĩ tũra-comment Facebook RIP tondũ ithuĩ tũtira-feel pain ĩyo no already mena pain na twakiuga na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kiumia gĩũkĩte nĩ maratĩririo kuma Saturday na nĩ ũkuona ona gĩtũmi kĩa mathiko matĩre rĩ no atĩ gũtikaire wega nĩguo onokorwo kwĩna mbeca rĩ kũrũ kwĩna mbeca ona nĩ angĩgĩthikĩ no thikũ Saturday ĩyo no rĩu tondũ gũtirĩ rĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga twĩtĩkanĩrie na family ũguo family yugire na nĩ ũru mũno mũndũ ũcelebratetwo nginya online nginya gũkamenyekana bũrũri wothe atĩ kwĩ mũndũ ũrakuire ũcokete ũgatuĩka atĩ mũndũ ũcio
ni mathiko make ni maratirio tondu gutire na mbia kana tiguo undu ko kwina mbeca ndigwicia ni mangiatira matingiatira Saturday tiguo ukuguo ri korwo andu aya na ithu twanyitana ongiria Ngai witu atuhete ona korwo taru tha ici andu aya Ngai niega tha ici twina 40,000 wow 40,000 ni wale tuma 25 twina 40 na magana mugwanja ma 43 ni nenda kumuonia biu ici ni 40 na magana mugwanja ma 43 ici nicio mutumite na ici twamwira atiriri ona mundu angenyua gikombe gia cai haha citingiuma haha ithu tindu akwire ithu tukwirirwo no murata but the immediate family andu aria makwirirwo ni mutumia na ciana nacio nio tukwenda turugame nao kana tiguo right so nikio twi haha mera huko yo muthi na turehoka we uratwirorera we urona video no ni njui ona no ko wi bururi wa kuraya ndwihota guka mathiko ta macio no uigua atiriri mundu ona ko ndira muiri na ni ndirona gicaka yori no ndute mucumari wakwa tondu PK ndimuhutie personally arani murata wakwa gite kia mbere na nikio gitumite undu uyu wothe tunyite na PK kuma riria ahurukire nginyagia muthi uyu ngigocaria karango ni tundiramenya nawe wi murata wakwa na tungiteithania meri we ni uyu tukoretwo na mirigo mingi nginyawe we mwenyewe nginya hwai wa nginya muthenya wa una tha ici bati gukorwo ndi Kenyatta thirikari no riu ndamarekereria mathie tondu tukwenda gwika undu umwe ndirera karango tunyitane turieri tuhota gwika undu uyu once tondu ni undu urathira na ihenyai maya mangi tukoretwo namo na karango mundu make ri tuthie na mbere na muhona twariki undu uriku na tondu mutumia wake tutikwendaga atigwo na maithori akiyuria uto muthuri wakwa ni athie ri riu no ririhaga nyumba no hota kuriha nyumba mieri ta igana ona ona tungihota kumurihira mwaka the better nigetha akorwo atiri areciria kiria ciana ici kuria o hangihota kuma hi school fees yato na tungiri the better hangihota kuyumiria mundu guthomithia ciana ici ri ni wega makiria nigetha mutumia tumunyihirie maithori tondu maithori maria namo ni ati netigwo ni muthuri ni atigwo ni mundu arendete ni atigwo ni itha wa ciana ni atigwo ni provider ni atigwo ni muthuri mwena mucii uria security atera angiramuonirio na no age kuhinga murango na ni atigwo ni mundu ngirathomithiria ciana ciake so mutumia ucio na kiha kingi muno makiria na rikio twi haha online memorial service tuhota kuruta mucumari witu kanyamu karia mundu ekuhota tutigire mutumia wake na ciana ciake kogwo na giteo namba no yo nigetha bara uthii na mbere 0725 258 854 na ndirona andu ni maratuma biu Ngai aro murathima twina 42,000 ondo Eric Moya ni atuma magana 500 mundu gwitwo Mase wa Mbugu ni atuma 200 Steven Mureithi ni atuma 500 Daniel Mwangi ni atuma 500 mundu gwitwo Ann Kariuki ni atuma 200 mundu gwitwo Mary wa Gaceru ngiri imwe Ngai akurathime mundu gwitwo Purity wa Njira 2,000 may God bless you so much Alice Gojiri ni atuma 200 God bless you Joyce Gisho ni atuma 200 Lucy Waithiro Kagia no atuma 2,127 Teresia Jerry wa Ndongo no atuma 2,000 Mother Murikwa no atuma 200 thank you Eunice Kerigo 500 na ke mundu ungi watuma o hindio na Equity Bank 3,000 kai witu akurathime muno dina menya nu Kavrin Ndongo no atuma 500 ya Eric Moya ni gutomete ciaku so far we have got 46,143 wow turorete 50,000 I think we can do better we can do better tugenda no twike wega makiria na no tume hatu ina 100 kana magana meri so ndireka no iraiguikana kule YouTube ndira ni ahanga no jirio no iraiguikana volume no ithiaga so Biki tucokere namba yako ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0725 258 854 0725 258 854 na Ngai akurathime we urathi na mbere gutuma uteithio waku na ture akunyiteirie rimwe ni tuona tukiruta ri ta ithuĩ tũtangĩkorwo twĩ thĩna-inĩ no rĩrĩa ũraruta nĩ ta kwĩcua ũraicua mũtũrĩre waku atĩ we ndũkanakorwo thĩna ta ũcio na nĩ wega mũno tũtikanahoe tũkorwo thĩna-inĩ tondũ andũ arĩa mananyitwo nĩ thĩna nĩ moĩ ruo rwa mathĩna marĩa makoraga andũ ta arĩa matigĩtwo koguo ithuĩ twaruta rĩ nĩ ũteithĩrĩria tũratuĩka ũteithio tũrahũthĩka tũhana ta mũkũri witũ Jesũ tũheane ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega mũgĩthiĩ na mbere kwĩheane. Thank you, God bless you. Thank you muno Margaret Ndongo, God bless you so much. Ciringi 3,000 mũndũ wĩtagwo Esther Macharia ciringi 100 Ngai witũ arokũrathima mũno na so far tuna 49,314. Pauline Mushume no arakitoma cikinye
49814 itoro kurathima muno tuma okire we wina kio kanyamu kare ko wina ko ona mushumari na mushumari mundu atumaga o uria Ngai amurathimite wetagwo mushumari tondu wa riri baruthi kuri mushumari wa iji imwe kana wakaga niguo no ngigutheca no umenye ni mushumari kuri mushumari wa iji imwe na nuthu kuri wa igiri kuri wa ithatu kuri wa ithano kuri wa biti wa iji mugwanja tore yambaga Jesu ate wagwaka kabatina wa kuhura turathi ni mushumari tofauti no yakaga no thi mushumari o mothe ungigutheca nirio menyaga ate mushumari ni uri ruo kugu ndukanage kuheana ugage ate mushumari wakwa ni munini ungigiaka uyu wina mushumari kaiji mweri hari agakaga na gakabiti na gakarumia ndungithie gwaka kabati na mishimari wa iji thano koguo we uyu uretwo mushimari nigetha we hoya ni ukire wikite ate wina kio Ngai akurathimite nakio okay na andu ni matumite piu tondu twakinyia 50,000 wow and that's a good way to go na ndeciria ni mwaki anyihia okay na mwaki ni kio ndona yauga uguo kuria gwa barothi ndona makiuga ni ahangi okay gwiciria thimu ingi haha no ihote gututwara Facebook live right icino tuikie Facebook oneno nigetha ino YouTube tondu ndona mwaki na wanyiha no tuhote gwika ati pika ino cokagira namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0725 258 854 0725 258 854 ikuruta Paul Kinyanjui tathikiriria tarorai haha uyo ni wendo wa andu ndagika icio ni na tutikwirite andu ri twina 50,000 wanyita family ya mashari ya mundu gwitwo masha raisi ina 50,000 wow kuma kuri arataya icio ti undu wa magegania na ni njui no marathi na mbere na gutuma ni njui no marathi na mbere na gwika wega na mutikana noge ni gwika wega mutikana noge tondu twaga gukua ngoro hindi ya yerekereirie itu ya kugetha ya kinya no tukagetha yes koguo we tuma kiu wina kio na Ngai ni agukurathima namba ya iria turatumira umuthi ni no 725 258 854 utume o ciringi yo yaku 10 igana riaku magana maku meri na Ngai ni agukurathima okay so we hau ratwirorera ma nĩ mahinda ma onokorwo ndũĩ Masha DX na nĩ njugaga mũno na karango kĩrĩa gĩgũtũma njokere ciugo icio rĩ we nĩ twanoka gũkũ live mwena wa Facebook na YouTube ici tũgetia mbeca cia andũ mũndũ matoi for example a good example nĩ Hiram arimo maheta more than 5M mũndũ ũcio matiamũĩ ti wao mũndũ wothe by the way tũmĩte mbeca wana no kondo Hiram no nĩ matũmĩte mbia icio cio tarĩu he mutumia thaa ici wĩ Kenyatta thaa ici agĩthondekwo wĩtagwo Alice wa kũrĩa Sorio aratũmire ndare kũu nyumĩre kuo rũcinĩ ndĩrakuonaga live studio no alitakira hotire kwirorera na ndiru ndungingire-kire rĩu thaa ici Dr. Plaza akiatendwo ni Dr. Rono arathondekwo na rĩu mararutire mbeca ciake cia kũmũthondekithio na matimũĩ mũtũrĩre wa mũtumia ũcio ũgũcenjia ruo rwake rũgũthira nĩ tondũ wa andũ atoĩ onawe wĩrute gwĩkaga oro ũguo na ndĩraugire atĩrĩrĩ strangers thikũ ici nĩo matuĩkĩte andũ a bata nĩguo by the way na nĩwega hau ũgweta na ũcokere rĩngĩ strangers marateithia mũndũ gũkĩra mũndũ ũrĩa muoine na gũkĩra mũndũ wanyu tondũ tarĩu kwa mũtumia ũcio ti kũirige nĩguo na neighbors nĩ mahĩtũkaga hau na tarĩu hwaĩ-rĩ nĩ arararagĩra no magera hau na nĩ mahĩtũka na ti kũirige na wĩbara nĩ ũrona mũciĩ na nĩ mamuonaga no hwaĩ-inĩ arararagĩra no nĩ tondũ wa tha cia Ngai ndangĩrarĩra mĩeri 3 ndangĩrarĩra ona thutha ũyũ ndakũrarĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ nĩguo right so tugacokeria we ũratũma ngatho nĩ tũingĩre live kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ Facebook twĩ live Barothi wa Thayũ Facebook twĩ live Barothi wa Thayũ TV YouTube na twĩ live kwa Barothi gwa Karango wa Mũraya kũrĩa mwena wa Facebook so PK icokera namba ya thimũ nĩgetha andũ arĩa maratũma na arĩa moka gũkũ Facebook na kũrĩa kũngĩ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 258
854 0725 258 854 ikuruta Paul Kinyanjui na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya rekei tũhane ta Ndorokathi ũkoragwo wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ tondũ Ndorokathi rĩ atũraga atumagĩra atumia ndigwa tũkuo nake mũthenya ũrĩa akuire ma andũ acio marĩrĩire Ngai nginya mũtumia ũcio akĩriũkio nĩguo rĩu andũ aya matuĩkĩte ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Macharia atĩ mũngĩkanagia thĩna Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ akamũtũmĩra ũteithio torĩa mũkoretwo mũrĩ a ũteithio na kĩrĩa gĩatũma ona twende nĩ tũkwendaga nginya tuonie ona andũ acio maugire mbeca citingĩoneka online tũmonie gũkũ gũkoragwo na andũ mutikana tũhũthie mutikana tũnyarare atĩ tondũ nĩ waigua nĩ twakwĩra atĩ tũtirĩ na mbeca twĩna ithuĩ tũheanaga ithuĩ nĩ wĩtĩkio tũhũthagĩra twĩraga mũndũ wethondeka mũndũ nĩ tũgwetha mbeca ona hĩndĩ ĩyo twendaga tũthiĩ tũgacarie tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũigaga thimũ ũguo tũigĩte gũkũ mbere ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩrakũacuire na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ twahota kuona deposit mbeca icio ingĩ twĩ nayo nĩ tũgũciona we were so confident na tondũ Ngai agĩkaga kwenda gwake nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ ũguo gwekĩkire nĩguo no andũ arĩa matũmaga nginya tũkona confidence nene barũthi nĩ aya ta hĩndĩ ĩyo kaĩ ndakwĩraga nĩ tũgũciona atĩ twĩ nacio mũhuko tondũ thaa ici korwo nĩ 55,000 tũkwendeka 55,000 ici ci haha na 293 korwo nĩ 55 cikwendekanaga thaa ici so far andũ acio nĩ marutĩte tũngĩamba gũcitũma nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ na harĩ andũ magũthiĩ na mbere na gũ-support family ya Macharia na twarĩkanĩra ũũ gini kĩo gĩcunjĩ kĩrĩa ithuĩ tũkarũgama nakĩo mathiko-inĩ mũthenya wa Tuesday tũrũgame nakĩo gĩkĩ ti gĩa gũthiĩ kũharĩria mathiko kaba kwage kũrĩo mathiko-inĩ nĩguo